Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya mega ma mĩaraho Mwathani ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, na rĩu Ngai Ithe witũ ũgatũririkania kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu twaina atĩ ũtugi waku watũkinyia nĩ tũgakenaga tũgĩkũgoca Ithe witũ wa matu-inĩ mĩaka ngiri na ngiri. Ĩtĩkĩra gũteithia ngoro citũ kũgĩa na ũtugi ũcio, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũtugi ũcio ũtwehererie mogwati marĩa tũgeragĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thengio Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũtũtuga na ũtugi ũcio, nakĩo kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũgĩa hamwe na ithuĩ. Andũ aku magĩikara thĩ na niĩ ndigwo nũngamĩte Mwathani, ndahoya kũnyitĩrĩrwo nĩwe, nĩgetha Ngai Ithe witũ Roho waku Mũtheru ahũthĩre ta ndĩ ndungata yaku, ona ta ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩgetha njarie meciria maku Mwathani, namo matuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku. Nĩ ũndũ ũcio tũiguithie mũgambo waku ithuothe, na ũtwarĩrie na mũgambo waku Jehova Ngai kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe kanitha wa Mwathani mahinda maya mega ma mĩaraho, ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Geithia yuguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Munene wa Wacira, na macio nĩmo marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ maitũ rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ngiuma thĩ ya mbere na ngĩũka thĩ ĩno ya kerĩ ĩno tũtũraga, na nĩ njikarĩte njetaria gũthiĩ thĩ ya gatatũ. Rĩrĩa ndagĩũkire thĩ ĩno tũtũraga ngĩheo marĩtwa macio nĩ maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ndanenehire ngĩthiĩ na mbere na kũneneha, ngĩmenya nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ mũndũ aheagwo rĩa gatatũ, narĩo nĩ rĩrĩa mũndũ aheagwo etĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩtwarwo kanitha-inĩ, na rĩu ngiugĩrwo wĩtĩkio nĩ aciari, na ngĩheo rĩtwa rĩtagwo Peter. Haleluya. Ngĩgĩtuĩka wa marĩtwa matatũ, kwoguo ngĩnjĩta Peter Munene wa Wacira. Ndirĩ rĩtwa rĩngĩ, marĩtwa macio nĩ makwa, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Nĩngenete mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ, nĩ tondũ wa Mwathani kũhe mweke rĩngĩ, nĩgetha njũke nũngame haha, na nĩgetha njuge matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa andũ matahotaga gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũthea Parish, o thĩinĩ wa presbytery ĩno, itũra rĩtagwo Kagoci rĩrĩ ngumo ya kũrĩmwo kwa mathũkũma, kũrĩmwo kwa mboga, ona mĩtĩ no tũtemaga na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ndĩkĩrĩ mũrata wa andũ a Karatina, na rĩrĩa ngũkaga rũcinĩ ngũririkanaga na ngera Ngai thengio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩni ngwĩraga Ngai thengio nĩ tondũ o rĩrĩa andũ manyotera mũndũ kana manyotera kiugo kĩa Ngai, nake Ngai hau nĩho atemaga njĩra. Nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ Karatina ngĩthiathianga ũguo, tondũ nĩ njũkaga kuo, members cia Karatina amwe nĩ manjũĩ na amwe ndimoĩ, tondũ naguo mũthiĩre wakwa ndũrĩ andũ aingĩ, nĩ mũthiĩre very unique. Thiaga ngĩgitũkaga ũguo ta hiti, no ti kwenda. Haleluya. Ĩni ndanamũhe karũgano kau, ti kwenda, nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa marĩ muoyo. Na kwoguo andũ nĩ manjũragia chairman, na nĩ wega kũgweta ũguo ndĩ haha, makanjĩra kaĩ waikara atĩ ũterĩgĩte gũka. Rĩu ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ, na ndĩ haha rĩu nĩgetha njuge ũrĩa Mwathani arenda njuge, na nĩgetha ithuothe tũteithĩke. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũkĩte na my son. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, menyeria. Amen. Ithe tũtiũĩ hau, menyeria ciana njĩra ĩrĩa, na ona ciakũra, ona ciumeyo, no igakinya hĩndĩ ciĩke atĩa. Nĩ ngũkĩte na mwanake wakwa wa gatatũ, nĩ anguaga rĩmwe tondũ magũrũ maya rĩmwe kwĩ hĩndĩ magandaga mũno,
riria ngutwara bikibiki na nĩ ngwenda rũgama harĩ ũrĩ. Where are you? Ũcio ona ngũmwethaga na gũkũ rĩu ũrĩa etagwo Crispus. Nĩ ũgũkinyia mũgambo haha taria njigua. Haya, niaga ndinaigua. Thengio muno aria maigua githe matiaigua. Yes, nituthiaga nake na uhoro ucio ni mwega. Nitwathomerwo ciugo cia Ngai ari na aria ithe witu. Na ndire na ndagika nyingi tondu ndaigua kwina micemanio mingi gucemanio thutha uyu. Koguo ni ngwaria ciugo cia Ngai very briefly kuringana na uria roho wa Ngai akundeithia. Na kiumia giki toria our registrar atwira na nĩ agũtũririkanĩtie ũguo nginya kiumia gĩa gĩthũngũ gĩtagwo kiumia kĩa makĩndũ. Ĩra mũrataguo ũcio mũriganĩtie nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Na kiumia kĩa makĩndũ arĩ na aria ithe witũ gĩtagwo kĩa makĩndũ tondũ nĩmo matuirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtarĩ na nguo cia kwara thĩ makĩara makĩndũ macio, nayo ndigiri ĩrĩa yakuĩte Mwathani Jesũ ĩkĩgerera makĩndũ igũrũ na nguo igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ĩgĩtonya thĩinĩ wa Jerusalem. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ aratakwa mũthenya mwega wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ngwenda kwaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Gũkirĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ ngwaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa gweterera. Maũndũ merĩ, gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe. Jesu Kristo mwana wa Ngai rĩrĩa atũraga thĩ ĩno na rĩrĩa ahunjagia ũhoro mwega, gũgĩkinya hĩndĩ nĩgetha atonye Jerusalemu. Na Jerusalemu nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩarĩ inene thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩarĩ na maũndũ maingĩ marĩ thĩinĩ warĩo. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai hau twathomerwo thĩinĩ wa Johana 5. Ũngĩthoma mũhari wa mbere na wa kerĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio. Koguo kwĩ maũndũ mangĩ mekĩkĩte, no thutha wa maũndũ macio maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, Jesu akĩambata Jerusalem tondũ nĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi. Gĩathĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩathĩ githĩ ti andũ macemanagia. Ta rĩu gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri arĩ na gĩathĩ gũkaga ona itĩ ici ikaiyũra na gũgakorwo gũtirĩ gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ, maybe ona tũgetherera itĩ ingĩ tondũ gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ kĩ. Halo, ĩnĩ tũratwarana. Tondũ gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ kĩ. Gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ akĩambata Jerusalemu nĩ tondũ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi gĩetagwo gĩathĩ kĩa Pasaka. Ndakĩaria kĩmathĩra mũkĩmenye ndĩ o mũmathĩra. Mũmenye ndĩ o mũmathĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nakuo kũu Jerusalemu gũkuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwarĩ na iria. Ndĩrenda twĩciria aratakwa maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo atonya Jerusalem. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Jesu Kristo atonyire Jerusalem kwĩ maũndũ mekĩkire, na rĩrĩa Jesu Kristo atonyire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ still kũrĩ na maũndũ mekĩkire. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ na iria kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem. Narĩo iria rĩrĩ maandĩko ma Ngai marauga rĩetagwo Bethsaida. Amen. Bethsaida. Na rĩtwa rĩrĩ Bethsaida nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania. Na maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ rĩgĩtaũrwo rĩtwa rĩrĩ nĩ kuuga kũhonio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Rĩgĩtaũrwo nĩ kuga kĩ? Rĩgĩtaũrwo rĩĩtwa rĩrĩ rĩa iria rĩrĩ na iria rĩrĩ rĩarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem nĩ kuga kũhonio. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa rũtere rwa iria rĩu kana hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu nĩ gwakĩtwo ithaku. Gĩthaku nĩ kĩĩ? Okay, mũhunjia wa Gĩthũngũ arauga a balcony. Gĩthaku na Gĩkũyũ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ kĩngĩtwo atĩa na Gĩkũyũ? Gĩthaku kana nĩ ta kanyũmba kanini. Andũ arĩa mathiaga mĩkawa ĩrĩa mĩnene gwĩtũ shade tũkoragwo twakĩtwo. Nĩ tũranyitana? Tũshade tũkoragwo twakĩtwo. Githĩ mũtituonaga andũ arĩa mathiaga mĩkawa ĩyo mĩnene? Maandĩko marakiuga atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ, rũterere-inĩ rwa iria rĩrĩ nĩ gwakĩtwo ithaku ithano. Praise the name of the Lord. Ithaku ithano. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ithaku icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene. Maandĩko ma Ngai makaheana ũhoro wa andũ aya makomaga kuo ũrĩa makoragwo mahuana. Kiugo kĩa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa mũhari wa 3, kiugo kĩa Ngai kĩrauga nakuo kũu nĩkuo gwakomagwo nĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ arĩa arũaru ta atumumu na cionje na arĩa makuĩte ciĩga metereire rĩrĩa maaĩ mariunjugũka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ arĩ na ithe witũ, atĩ kũu ithaku-inĩ nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene. Na andũ aya matiakomaga kuo nĩ tondũ matiarĩ na mĩciĩ, no nĩ makomaga kuo. Hallelujah. Nĩ makomaga kuo nĩ tondũ nĩ gwakinyaga hĩndĩ na mũraika agaikũrũka kuma matu-inĩ agoka agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjuga maaĩ. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo maaĩ mau njugwo, mũndũ ũrĩa wambaga gũtonya maaĩ mau njugwo nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Koguo andũ aya makomaga ithaku-inĩ ici, na maandĩko ma Ngai marauga marĩ andũ gĩkundi kĩnene. Matiakomaga nĩ tondũ kwao gũtiarĩ na marĩrĩ, no nĩ makomaga gũkũ makaiguĩra heho kuo, makarĩrwo nĩ rwagĩ kuo, metereire hĩndĩ ĩkinye. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ona ithuĩ twetereire o hĩndĩ ĩkinye. Makomaga kuo metereire hĩndĩ ĩkinye nĩgetha mũraika aume igũrũ, tondũ gwakinya hĩndĩ na mũraika nĩ atũmagwo kuma igũrũ nĩgetha oke aunjuge maaĩ. Nake mũndũ ũrĩa watonyaga hĩndĩ ĩyo maaĩ mau njugwo nĩ ahonaga mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Andũ aya magĩgĩikara metereire, twĩrĩkanĩire twarie ũhoro wa kiugo gweterera na gũkirĩrĩria. Hallelujah. Koguo nĩ ũkũbatara gweterera mwarĩ wa ithe witũ. It is very true. Nĩ tũhoete Ngai na nĩ tũhoyaga na nĩ tũneanaga mabataro maitũ kũrĩ Ngai. But angĩkorwo mahoya ti makinyu gũcoka, we have to wait. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutikagage. Andũ aya maandĩko ma Ngai marauga o maikaraga makirĩrĩirie mategũthethũka marĩ o kũu ithaku-inĩ nĩ tondũ nĩ mamenyaga hĩndĩ nĩwe gũkinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa maaĩ mau njugwo, mũndũ ũrĩa wambaga gũtonya ũcio nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesũ Kristo atonyire Jerusalem agĩkinya iria-inĩ rĩrĩ rĩetagwo Bethsaida, na akinya ho
agĩcũthĩrĩria andũ arĩa makomete kuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana u sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu natembea nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Jesu Kristo agĩcũthĩrĩria ithaku ici ciarĩ ithano, na akĩona andũ arĩa makomete kuo, akĩona kĩgirĩko kĩao, akĩona gũthĩnĩka kwao, akĩona ruo rwao, no agĩtambũra mũthuri ũmwe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio, nĩ tondũ nĩguo maandĩko ma Ngai marauga. Agĩtambũra mũthuri ũmwe, akĩmũrora na akĩmenya atĩ mũthuri ũyũ nĩ aninĩte ihinda iraya aikarĩte gĩthaku-inĩ kĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ndĩrenda kuga atĩ mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ, gũtikũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩthirĩte ũrĩ gĩthaku-inĩ kĩu ũkoretwo thĩinĩ wakĩo. Gũtikũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩgũthira ũrĩ gĩthaku-inĩ kĩu ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wakĩo. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ agũka, na arĩkia gũka nĩ agũkũruta gĩthaku-inĩ kĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mwathani Jesu Kristo agĩtonya na akĩona andũ aya na agĩtambũra mũthuri ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka 38. Ũreciria mũndũ wĩna mĩaka 38 rĩ, ti mũthuri. Ndĩrenda kuga mũndũ ũngĩciarwo ũmũthĩ akinyie mĩaka 38 githĩ ti mũndũ mũgima? Jesu Kristo arauga, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aminĩte iria-inĩ rĩrĩ mwaka ũmwe, 2, 3, 38. Koguo gũtitarĩtwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yathirĩte hihi arĩ kĩonje, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga arĩ gĩthua. Ona korwo na no ndĩgĩthuaga. Eni na mũtikae kuga atĩ ndĩrahunjia kĩhunjio gĩkĩ kĩringanĩte naniĩ. Acha, maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, aratakwa, Jesu Kristo akĩmuona, na arĩkia kũmuona akĩmũria kĩũria kĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akĩmũria kĩũria kĩmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Tondũ nĩ aminĩte mĩaka 38. No mũndũ ũyũ handũ ha gũcokia kĩũria, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria kũrehe itũmi iria itũmĩte we amine mĩaka 38 arĩ o handũ harĩkũ? Nĩ itũmi irĩkũ we wĩheaga? Nĩ itũmi irĩkũ niĩ ndanehe? Nĩ itũmi irĩkũ ithuĩ ta akristiano twanehe rĩrĩa Mwathani atũkora thĩinĩ wa gĩthaku kĩrĩa anatũkora thĩinĩ wakĩo? Mũndũ ũyũ akĩambĩrĩria kwĩra Mwathani, niona wandora, ndihotaga gũthiĩ, thiaga na maru, na rĩrĩa maĩ mau njugũka ndakuruma nĩgetha ndonye maĩ-inĩ macio, mũndũ ũngĩ agatonya mbere yakwa, koguo niĩ ngagĩtigwo oha. No Mwathani ndabatarĩtio nĩ ndeto ici mũthuri ũyũ arĩ nacio ciothe. Mwathani abatarĩtio nĩ mũthuri ũyũ etĩkie. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Bwana Yesu asifiwe. Abatarĩte mũndũ ũyũ etĩkie, nĩgetha etĩkia ahone. Na maandĩko ma Ngai mũhari wa 8, kiugo kĩa Ngai kĩrauga, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra
woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na o rĩmwe mũndũ ũcio akĩhona akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Unbelievable. Praise the Lord. Unbelievable. Ũndũ ũterĩgagĩrĩrwo thĩinĩ wa meciria ma mũthuri ũyũ. Ũndũ onaga ta ũrĩ mũritũ. Ũndũ aterĩgagĩrĩra nĩ ũkũhanĩka. Maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo akĩmwĩra, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Hallelujah. Mĩaka 38. Ũhoro wayo ũgĩkinya gũtikũmakania. Gũtikũmakania. Mũini wa rwĩmbo ainaga rwĩmbo rũmwe agakenia ngoro yakwa. Akaina akauga, ndigũikara hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara rĩngĩ. Nĩ kuma nja nĩgetha ndore na igũrũ. Hallelujah. Nĩgetha nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Gũtikũmakania nĩgetha kũkĩrĩkũ tũtũrĩte thĩinĩ wakĩo. Andũ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũmenwo. Angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũnyararwo. Angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũhũthio. Angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia mathĩna. No arata akwa tũrabatara Mwathani aingĩre Jerusalemu nĩgetha maũndũ magarũrũke. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mwathani arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu, mũini wa rwĩmbo wa nyĩmbo cia kĩroho ainaga akauga atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agakengĩnje. Andũ aitũ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No ũkorwo kabiacara gaku kana gatuka karĩa ka wakĩoi atĩ endia kĩbiriti gakahara. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Kũrabatara ũikare gatuka-inĩ kau. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo wendagia cukari nuthu gatuka gakahara, ikara hau. Mũthuri ũyũ atangĩarĩ gĩthaku-inĩ gĩkĩ ndangĩahonire. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Koguo nĩ ihinda rĩa gwĩterera Ngai ũrĩ position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũthuaga ta niĩ, weterere Mwathani ũgĩthuaga, tondũ ihinda no rĩgũkinya na nĩegũka. Mũini ũcio wa rwĩmbo ainĩte akauga atĩ Roho Mũtheru atonya ngoro, we ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene na agakenge njerũ. Angĩkorwo gatuka nĩ kamathirabuthi, Mwathani Jesu oka, ũkũgĩa na material wake kaiga. Andũ maugage ũyũ nĩwe kana tiwe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio nĩ tondũ Mwathani nĩokĩte. Mũthuri ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga agĩũkĩra, magũrũ make makĩgĩa hinya, akĩoya kĩbarĩ gĩake na agĩtwara. No nĩ ngwenda ngwĩre mũthenya ũyũ mwega wa ũmũthĩ andũ matiakenire. Nĩ tondũ wake gwĩka atĩa? Andũ matiakenire. Ona ũmũthĩ andũ matirakena. Na ndũkae kwĩrĩgĩrĩra atĩ andũ nĩ magũkena. Andũ magũikara o matakenete. No nawe nĩ ũkũrathimwo ona makĩendaga kana matekwenda. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa kĩrathimo wakinya, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ona mĩrango ĩngĩkorwo ĩrĩ mĩhinge, kĩrathimo no gĩethaga njĩra ya gũtonyera. Hallelujah. Koguo gũtikũmakania nĩ andũ arĩkũ mahingĩte mĩrango. Ona gũtikũmakania nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ya mbaũ kana nĩ ya cuma. No nakorwo ĩrĩ mĩhinge, kĩrathimo gĩakinya hĩndĩ yakĩo nĩ gĩkwĩyethera njĩra. Ndĩrerire andũ handũ ndĩramahunjagĩria ndĩramera atĩrĩrĩ,
Githe tutikire na ciana na tuthomithitie. Kana tiguoi. Githe tiwega kwikagira kiratu kiria turi thiini wakio. Twina ciana na tuthomithitie. No mundu mwe ndiramurire atiriri. Gutikumakania kana kwi mawira bururi uyu. Kana gutire. No kuria Ngai awangite ciana citu igakinya. No igakinya. Retwa ria Ngai rirokumio. Na gutire undu kana kindu kana mundu ukagiria ikinye. Mathaa makwa ni mathirire. Na nĩ mwende mũndũ mũheaga tũngerekano. No ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria. Tondũ ndikwenda kwĩtia tondũ mathaa nĩ mathire. No nĩ ngwaria kaũndũ kani ka ndagĩka 2. Na nĩ ndĩmwĩraga maũndũ mama. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩmwĩraga maũndũ marĩa hĩtũkĩire niĩ. Na mangĩ makangora ngama witness. Na ngamamenya. Thĩinĩ wa itũra rĩmwe na kũrĩa gwitũ kwarĩ na mũtumia warĩ mwĩtĩkia. Na nginya rĩu arĩ oho. Mũtumia warĩ kĩ? Mwĩtĩkia. Na mũtumia ũcio arĩ na twana twake twĩrĩ twa tũirĩtu. Na nĩ arĩ na mũthuri. No mũthuri ndarĩ mwĩtĩkia. Uga ameni. Na thengio nĩ tondũ atumia arĩa etĩkia ona athuri makorwo ti etĩkia no makiragĩrĩria na magetĩkĩra gũikara nao. Ona athuri arĩa etĩkia kana gũtirĩ athuri etĩkia. Yeni mekuo. Ona athuri arĩa etĩkia ona Ngai aromarathima tondũ onao nĩ metĩkagĩra magakirĩrĩria. Ona atumia ao matarĩ etĩkia na magaikara hamwe. Na maandĩko ma Ngai na ndirĩ na mathaa ma gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Paulo akĩarĩria andũ a Akorinitho akĩmera wĩtĩkio wa mũtumia no ũtũme mũthuri ahonoke. Uga ameni. Ona wĩtĩkio wa mũthuri no ũtũme nake mũtumia eke atĩa? Ahonoke. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Mũtumia ũyũ na mũthuri wake magĩgĩikara ũguo ndagweta na magĩikara kĩhinda. Naguo bũrũri ũkĩgarũrũka kana rĩera rĩkĩgarũrũka gũkĩgĩa na ng'aragu. Kwagĩa ng'aragu mũtumia ũyũ arĩ wa kĩbarũa na mũthuri arĩ wa kĩbarũa. Kwoguo o mũndũ maumagaraga magacoka hwainĩ na mũndũ kĩrĩa kĩrĩ atĩa? Ngai kaĩ ndekĩrie hau. Ndũĩ nĩ nyendaga mũkanjĩtĩkia andũ a Karatina tondũ tũikaraga tũkĩaranagĩria. Ĩni. Magacoka hwainĩ na mũndũ o kĩrĩa onete. Na gũgĩkinya hĩndĩ ibarũa igĩthiĩ ikĩnyihaga. Cianyiha mũtumia athiĩ thikũ 2. Akiuga ndikwamba gũthiĩ rĩngĩ. Kwamba kũhurũka mũciĩ. Mũthuri agĩcontinue gũthiĩ na mbere na gũthiĩ kĩ? Kĩbarũa. Na kamũthithũ karĩa macokanĩrĩirie magĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa kĩbarũa kĩaga nĩko mareka atĩa? Nĩko marahũthĩra. Makĩhũthĩra kamũthithũ kau gagĩthira. Gathira mũthenya ũmwe mũthuri akiumagara athiĩ kĩbarũa nake mũtumia agĩtigwo mũciĩ na twana. Mũtumia arũthĩrĩria nyũmba akiona gũtirĩ kĩndũ. Kwoguo ngoro yake ĩgĩka atĩa? Haiya tũcokanĩrie. Ngoro yake ĩkĩinama tondũ nĩ aramenya twana tũgũthaka ndagĩka 30 kanena tũcoka nyũmba tũmwĩre tũhe kĩ? Tũhe irio. Noguo gwathire no ngoro yake ĩkĩinama. No agĩtĩkia na akĩina rwĩmbo rũu tũinire. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩni
gĩcigo kĩu ngoro yake ĩkĩinamũka akĩmenya nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra ũ Ngai no kĩnina guoya ngoro. Koguo ngoro yake ĩkĩinamũka na akĩra ngoro yake ndũkaigue guoya tondũ Ngai nĩ aminire guoya thĩinĩ wa ũ thĩinĩ waku. Twana tũgĩthaka tũgĩcoka nyũmba tũkĩra mamu wao, mamu nĩ tũhũtire tũhe irio. Mũtumia tondũ ndarĩ na guoya ũtugi wa magegania no aminire guoya ngoro-inĩ yake rĩ, akĩra twana mũtikamake, tigai gwĩka atĩa, tigai kũmaka, mũkũhe mathaa manini mũrĩe na mũnyue. Haya mũtinarĩkia hau na mũkome. Twana twĩrĩtwo ũguo nĩ nyina tũkĩgĩa na enough courage na wĩtĩkio mũingĩ atĩ hĩndĩ nĩ ĩrakinya tũrĩe na tũnyue na tweke atĩa na tũkome. Mũtumia agĩeterera agĩthiĩ akĩhoyaga Ngai. Nake mũthuri nĩ aumagarire. Mũtumia etereire hihi thaa mũgwanja tondũ mũthuri nĩ atigĩrĩire gũtirĩ kĩndũ. Ahota gũcokereria thaa mũgwanja na oke na gakuota ka mũtu kana kanuthu nĩgetha maruge meke atĩa. Thaa mũgwanja ĩgĩkinya ĩkĩhĩtũka na nĩyo rĩu ĩrathiĩ gũtigaria ĩkĩhĩtũka. Thaa inyanya ĩkĩhĩtũka. Thaa kenda twana tũgĩkora mũtumia mami wao. Tũkĩmwĩra mamu ũtwĩrire tũkũrĩa tũnyue na tweke atĩa na tũkome. Rĩu mwamu tũhe irio. Nyina agĩtwĩra o ciugo iria ciarĩ cia mbere. Twana tũkiuga still no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na gweterera tondũ nĩ tũĩ mamu witũ ndahotagwo. Amen. Twana tũgĩcoka nja. Namo mathaa no marathiĩ thaa 10, thaa 11, thinacara riũa rĩkĩmirĩkĩra. Nĩ gũgũthakĩka rĩngĩ rĩu? Gũtithakĩka rĩngĩ. Twana tũgĩũka rĩu nyũmba tũkĩra nyina wao rĩu ũtwĩrire nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua na nĩ tũgũkoma, rĩu tũhe irio. Nyina agĩcokera o ciugo iria atwĩrire kĩroko. Twana twakĩrwo ũguo nĩ nyina rĩ, nĩ tũgwĩtindanĩra tũkĩhorera. Na tuo hĩndĩ ĩrĩa twana twahorera itĩ-inĩ na nyina nĩ akĩtie kamwaki na nĩ aratũinithia. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnjirwo akĩũragwo tondũ waniĩ nawe. Nĩaratũinithia tũrwĩmbo nĩgetha tũriganĩrwo nĩ ng'aragu. Na koguo twana natu nĩ tũracokia. Koguo nĩ gũkĩgĩa gakwaya kega. Gakwaya gakĩgacĩra. No twana meciria macokanĩrĩra tũgĩcũnga tũgĩkoma itĩ-inĩ. Nyina agĩtigwo o etereire ũ? Etereire Ngai. Na arĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ tondũ mũthuri wake no egũka ndarara nja, agĩikara erĩgĩrĩire atĩ ithe wa Njeri ndoka atarĩ kĩndũ. Na agĩikara rĩu etereire. Thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ mũthuri akĩringaringa mũrango. Mũtumia akĩmwĩra karibu akenete mũno. Ecirĩtie mũthuri agũka na kĩ? Ngai. Ecirĩtie agũka na indo. Mũthuri agĩtonya nyũmba moko matheri, agĩikara thĩ akĩra mũtumia he irio. Ĩno wona ũrĩa mũrigo ũritũhaga? Mũrigo rĩu mũtumia nĩ aritũhĩrwo nĩ mũrigo. Akwĩrĩgĩrĩire mũthuri rĩu mũthuri oka atarĩ kĩndũ nake auga he irio. Mũtumia nĩ tondũ wa ũtugi wa magegania kũmina guoya ngoro yake, akĩra mũthuri wake ona ithe wa Njeri ndũkamake. Ũkũrĩa no nyue no kome. Na warũme tondũ warũme nao nĩ maikagia maitho mbere. Mũthuri aikia maitho
ona tuthaburia tuothe tuthambie na tugekwo ate ene turatwarana na tugakubekanio akiona haho na ndeto iria ndiraheo ti ndeto ire na muoyo haha hatire na kerigiriro gya gwika atia gya kuria akira mutumia wake kuma ndagika ino guthie na mbere ndukahe kiugo ona kimwe gya kunjira ati gwe kindu nguria kana ngonyua kana ngome tigana na nie tondu ni ndirona hatire na kirigiriro. Mutumia akira muthuri kwe Ngai ukaga na ndahiuhaga na ndaceragirwo no ne okaga ihinda riria riagiriire. Muthuri akira mutumia Ngai oke na mutu ndoi mutumia ne mwetikia no muthuri ne tutikaume hau mutumia ne mwetikia no muthuri ti mwetikia. Muthuri akioya mutumia Ngai riu aguka na mutu kana chukari aguka naguo riu mutumia akaigua rangwejio ni eka atia ni athie muno ni arehe itheru mutumia agekire agikirira ngoro yake akiambiria kuina rwimbo gweterera ande tereire mwathani reka itutige hau to ni tuwi na ndire na tha ndirenda kurikangia ndirenda kumutiga muhangite. Mutumia akaina na ngoro gweterera ndetereire u mwathani na rira ainaga na ngoro na muthuri hindi yo ni athutirie githithi makeigua ngari yahura honi kihingo-ini kiao ndoi ni kahingo ka mbao. Muthuri akirora mutumia nake akirora muthuri to niwe ukiri ku nyumba iyo ri akimuria ngari yo ni yao. Mutumia akimwira nie ndiui no umire tuthie twike atia tukarore. Muthuri makiuma na thutha na mutumia wake mathie makarore ngari na makinya kahingo-ini makiona ngari maikia maitho thĩinĩ makiona nĩ mũndũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire kĩhiko mĩaka ta 20 yathirĩte. Akĩmera nyina Njeri na ithe wa Njeri ndeciria hĩtũkĩre haha hanyu ngĩmũgeithagia tondũ nĩ ihinda iraihu kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na rĩu ndona tondũ ndikahota gũka rũciũ hĩtũkĩre haha ngĩmũgeithagia thiĩ mũciĩ tondũ ngaroka gũthiĩ tene njoke kũrĩa njikaraga. Magĩkĩgeithania makenete. Muthuri akĩrwo atĩrĩrĩ hingũra na hau mbuti tondũ hena tũmĩrigo twanyu twĩho nĩgetha mũrute mũcoke mũciĩ mwathani rĩrĩa arĩndeithia nĩ ndĩrĩũka. Tũikara aya nĩ ndĩrĩũka twĩke atĩa tũikaranie na tondũ kwarĩ o gũtukangu. Muthuri akĩhingũra mbuti akĩona kĩratathi kĩa maguna na kĩiyũire indo akiona kĩngĩ na kĩiyũire indo akĩnyita kĩmwe akĩnengera mutumia nake akĩnyita kĩrĩa kĩngĩ agĩcoka akĩhinga akĩra muthuri ũcio wamarũgamĩrĩire ũhiki thengiũ mũno mũthiĩ mũrare wega mwathani hĩndĩ ĩrĩa arĩenda nĩ tũrĩka atĩa. Magĩthiĩ matwaranĩte muthuri na mutumia rĩu andũ matakwaranagĩria o mũndũ akuĩte mbĩgĩga yake. Nĩ njũĩ nĩ ũramona ngoro ya mutumia hĩndĩ ĩyo ĩratuma nĩ gũkena ikiraga Ngai thengiũ mwathani tondu we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo no nĩ ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Agĩthiĩ agĩkumagia Ngai na makinya nyũmba muthuri tondu nĩ pastor na nĩ ahũtie agĩtumũra kĩratathi. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa akorire nĩ mũgate agĩikara thĩ agĩtumũra akĩoya tori ithatũ akiambĩrĩria gwĩka atĩa twana tũkĩringaringwo kũrĩa twarĩ toro tũgĩũkĩra tũkĩnengerwo mũndũ thiraici 4 na tuo tũkĩambĩrĩria kũrĩa. Nyina akĩoya gathaburia kamwe tondũ hau kwarĩ na mĩtu na macukari na mĩcere na indo ingĩ akĩoya gathaburia kamwe agĩkĩra maaĩ akĩigĩrĩra riko nake akĩoya tũtoni tũigana ũna akĩambĩrĩria gwĩka atĩa. Ndagĩka itarĩ coho ngima ĩkĩhĩa makĩrĩa magĩkoma ciugo cia mutumia ikĩhinga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ciugo cia mutumia igĩka atĩa ikĩhinga. Muthuri ũyũ akĩrĩa mũgate arũma maita merĩ akĩra mutumia nĩ ndambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai waku rĩu na rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere Ngai ũcio waragia ũhoro wake
niwe ũrĩaragia ũhoro wake thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ, thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ngai wa Methibothethu kana gwĩtigĩra. Ndũkarore mũndũ ũcio mũriganĩtie nake tondũ we ũkire nĩ tondũ waku we mwene. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu gĩcigo kĩa 4 maandĩko ma Ngai moigaga wega ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. I want to believe atĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na Ngai gũtiagĩte mũndũ ũmwe mũthingu ũngĩkaĩra Ngai wa matu-inĩ nake Ngai amũigue nigetha atume maũndũ manene mekĩke. Ndĩna wĩtĩkio ũcio. Koguo thengio nĩ tondũ waya me kĩgongona-inĩ. Nĩngwenda woe guoko gwaku na igũrũ angĩkorwo ndũhonokete. If you are not born again, no rĩ ha kĩgongona-inĩ, raise up your hand. Come forward. Henogi. Tondũ nĩ mwathani wĩtanaga. Maandĩko make mandirikanagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma gĩcigo gĩa 10 atĩ ũngĩrĩ kũmenya kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai no kamenya ũyũ nũ ũrakwĩra he maĩ nyue niwe ũngĩamũhe ũngĩamũhoya nake angĩakũhe maĩ
magutuma uture muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukwamba kuhoya na mwari wa ithe witu uyu athuri a kanitha ona a Gideons ukai mbere ya tuhoete ndimuhe microphone ino nigetha auge ora ngoro yake raigwa. Mwathani agocwo. Okay, njĩtagwo Wangui. Gwĩtĩkĩra Jesũ thĩinĩ wa maica makwa. Hori ruhi. Shokera thutha wakwa Mwathani Jesũ. Mwathani Jesũ. Ndoka mbere yaku. Ndoka mbere yaku. Ndĩnyihĩtie mũno. Ndĩnyihĩtie mũno. Ngĩhera mehia makwa. Ngĩhera mehia makwa. Tondũ niĩ ndĩ mwĩhia. Tondũ niĩ ndĩ mwĩhia. Ndahoya ũtherie. Ndahoya ũtherie. Na ũnjĩtĩkĩre. Na ũnjĩtĩkĩre. Thengia rĩĩtwa rĩakwa. Thengia rĩĩtwa rĩakwa. Ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩgetha nduĩke wa gũtũũra muoyo. Nĩgetha nduĩke wa gũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, ona nĩ twagũtũũgĩria nĩ tondũ we nĩ wĩtagĩra arĩa Mwathani Ngai wĩthurĩire. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ wamũthura gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ nĩgetha atuĩke wa rũũru rwaku Mwathani. Tũramũneana guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ guoko gwaku nĩkuo kũrĩ na hinya wa kũhonokia na gũtũũria. Na nĩgetha Mwathani Ngai nginya matukũ make ma thutha agatũũra augĩte atĩ nĩma ndarĩ ona mwĩhoki Ngai atiganĩirio. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai wake mahinda-inĩ me mothe. Tũũra ũmuonagia njĩra Mwathani, ona ũtũmĩte aregane na ngarari ona maheni mothe ma mũcukani, na nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩthurĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo, nĩgetha atũũre akwendete mahinda-inĩ me mothe na umbũraga mawĩko maku ũrĩa me ma magegania Ngai. Nĩ twakũhoya Ngai ũmwĩrigĩre na rũirigo rũrĩ hinya o rũu rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, nĩgetha Mwathani Ngai atũũre arĩ wa rũũru rwaku Mwathani, o rwaku rwa kwĩrĩithĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Na guoko ikarage nawe ekuire muti wakwa wa kwambirwo ikarage nawe mathĩna-inĩ mothe. Athuri a kanitha tuthiũrũrũkĩria andũ aya rĩu othe mokĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha na inyuĩ o mũndũ ehoere na ahoere ibataro rĩake, nĩ tondũ ithuĩ tu ithuĩ tũkũhingia mahoya, kwĩna Ngai ũrĩa ũhingagia mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo ndikĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa
nitwakira ki ithe witũ matu-inĩ tũrĩ mbere ya kĩgongona gĩaku mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we ugaga ĩgatuĩka na wauga Mwathani ĩgatuĩka nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ kwaria na ngoro citũ metha-inĩ yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenyũrĩra mũgate wa muoyo ũrĩa Ngai ithe witũ tũtangĩtunywo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Na rĩu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani nĩhokete ndungata ciaku ina mabataro matiganĩte. Ndungata cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu Jehova Ngai nĩ irũgamĩte na magũrũ macio mbere ya kĩgongona gĩaku. Ndahoya ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene wĩtĩkĩre kũgomana na merirĩria ona mabataro ma ngoro ciao. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmatungatĩra na rĩu gũcemania na ibataro rĩa ũmwe wao ũrĩa ũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩgũkĩte ndungata cia mũhĩrĩga wa Sera Mwathani nĩ irũgamĩtie magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai gĩtwĩraga atĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai nĩkuo kuohoranagĩrwo, nĩkuo kuohoranagĩrwo, nĩkuo kuohanagĩrwo mehia, nĩkuo kwaũranagĩrwo mĩrigo. Mwathani nĩ ndahoya ũcemanie na ngoro ciao na meciria mao, mabataro mao ithe witũ matu-inĩ marĩa matũmĩte maume itĩ-inĩ na moke kĩgongona-inĩ. Ndahoya ũgomane namo ithe witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmahingĩria rĩmwe kwa rĩmwe kũringana na ũtonga waku ũrĩa mũcio wa matu-inĩ. Na tondũ Jehova Ngai we wĩkaga wega na ngumo ya mawĩko maku nĩ yũĩkaine, ona rĩu Mwathani nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ ngumo yaku no yũĩkaine na no ũgũthiĩ ũgĩkaga wega. Gĩke ngoro ciao wega rĩu nĩgetha Ngai ithe witũ tuĩkaga riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao. Rĩrĩa rĩothe magwĩta Mwathani ũromaiguaga na ũkamacokagĩria mahoya mao. Tondũ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene twahoya tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Amen. Mpokee katika jina la Yesu.